Karibu Bishop. Naomba tukaombe Mwenyezi Mungu ili tupate kunenewa na viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuamini tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ twagũtĩĩa wewe igũrũ mũno mũthamaki wa thayũ. We waragia riũa ũgakia nduma mũthamaki wa thayũ. Nĩ tuonete hinya na ũhoti ona ũnene waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ mũthenya mũnene mũno ũyũ Ngai wakwa tũreheire gĩikaro gĩkĩ ithe witũ. Kũringana na thirikari itũ ĩgakinya gĩikaro gĩkĩ mũthamaki, atongoria aku magakinya gĩikaro gĩkĩ ithe wa kĩrĩkanĩro. Nĩ twagũtĩĩa mũno wewe igũrũ mũno mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũtũrehithĩirie kũria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tukareherwo thitima na maĩ Ngai we mũtũra muoyo. Tugathomithĩrio ciana citũ Ngai wa Isiraeli. Andũ aku nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩao nĩ thirikari itũ mũthamaki. Amũkĩra ngumo na gũcirwo gũcokerera. Atongoria aitũ me ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa thayũ. Tũrĩ na mũhecimia witũ wa Maua Ngai mũrĩithi mwega. Ona PS witũ Ngai mũtongoria mũrĩithi mwega. O mũtongoria na ngathĩ yake ithe witũ. Ciugo iria cingĩario gĩikaro gĩkĩ mũthamaki. Wĩtĩkĩre cingĩrĩ andũ aya mũthamaki wa thayũ. Na rĩu ningĩ matuĩke a gũkwĩhoka mahinda me mothe. Nĩgetha mĩhoke thirikari itũ mũthamaki. Mĩhoke atongoria itũ ithe wa kĩrĩkanĩro. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo ithe witũ. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthamaki wewe mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ twatĩĩa atongoria itũ ihinda rĩrĩ mũthamaki. Ona atungatĩri aku arĩa me gĩikaro gĩkĩ Jehova. Mathĩna mothe tũkĩnengera mũtongoria witũ. Jehova Ngai wakwa nĩ tũkuona ũteithio kuma moko-inĩ maku. Twakĩhoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ kĩrĩkĩrĩro. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩkĩo tũhoya ningĩ twetĩkia. Amen. Asante, tumpigie makofi. Ni Bishop mwega atukae chini. Tutagute mahinda, nataka kumuita ACC ndio aendelee na program. 1 2 go! Karibu ACC, tunakupenda sana. Musendere. Asante. God is good all the time. Honorable PS Alex Oshida, Honorable Maua, MP Maragwa, invited guests, wageni wote ambao tuko nao hapa leo. Amjambo tena. Kwa jina naitwa Ngige Wainaina, mimi ndio Makoyo. Hili ni eneo la Makoyo, bwana PS. Hapa panaitwa Kanderendo, eneo la Kamahoha katika kata ya Makoyo. Eneo bunge la Mheshimiwa Maragwa. Karibu sana. Kamutare mi. Bwana PS, it's an honor to be here kwa sababu tulipokuwa hapa na president aliahidi watu wa huku stima wakati ambapo alipokuwa anapanda miti 20,000 to kick off the national project ya kupanda miti ilifanywa huku Kanderendo. Makofi kwa president. Bwana PS, kuripoti kwako ni kuwa miti 20,000 ambayo president alipanda. Leo asubuhi nimejisha head count nikaambiwa kuna 75% survival rate ya miti. Kwa hiyo yes, katika Kanderendo C, Karua Forest C, na hilo nataka upatie president report when you talking to him. Mwambie tunalinda miti na miti imekuwa na tunashukuru akuje tena na tena. Sina mengi bwana PS, ningetaka kuita mkazi wa hapa ambaye ni youth leader kwa jina anaitwa Muthoni. Caroline Muthoni atupatie 2 seconds aongee kuhusu stima. Karibu sana. Makofi kwake. Mwathani arogocwo. Muriega tumukumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa Maua wa Maua Kanderendu Gakaga Ngai wa moyo amũrathime na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Caroline Muthoni wa Mathu, mũyuthi wa Maragwa, kũndũ gwĩtagwo Kamahoha Iganjo. Thank you very much bwana PS. Nĩgũkinya gũkũ gwitũ Kanderendu. Mwĩna mũheshimiwa mũtumia twendete, mama wa Gen Z. Tunakupenda sana wa Maua, ni mama wa Gen Z. Na nikio ndarũgama haha ndĩno shamba
ngiuga wa maua nĩ tũkwendete. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho Bwana PS nĩ ũndũ wa gũtũrehera mwena wa maua mũgatũrehera thitima. Tunashukuru kabisa na ukinyeria mũtongoria wa bũrũri ũmwĩra yuthi nĩ ngenu. Yuthi nĩ ngenu, Jesse nĩ ngenu nĩ ũndũ wa thitima. Tũtararĩ na mawĩra nĩ tũkũgĩa mawĩra, nĩ tũkũrĩma ngũkũ, nĩ tũkũrĩma indo ciothe na maembe maitũ matingĩũrĩra thĩ tondũ nĩ tũkũgĩa macini cia kũ fridge maembe. Koguo itũra ritũ nĩ rĩgũkena rĩa Kanderendu. Nĩ tũrakena mũno mheshimiwa witũ wa maua na nĩ tũkwendete. Wewe ndio kiongozi wetu, ukituambia twende Sugoi tunaenda, ukituambia twende Kandamrima tunaenda. Tunakupenda sana wa maua na ndena courage ĩyo ngiuga twĩ hamwe na nĩ ũĩ niĩ hakwa binafsi wa maua ndakupenda sana. Ũndũ ũcio ũngĩ wa maua haha ndĩraria ndĩnyihĩtie ta kana gaku wa maua kuma harĩa ha mũnini witũ wa Cibũ, harĩa ha mũtongoria ha Madam Pilska gũka ũguo na bara ĩyo matũtirĩ thitima. Nĩ ndĩrahoya haha ha Kanderendu hakĩrĩkĩrĩra itikĩgwe hauma na nĩ ũndũ tondũ PS haha na nĩwe rĩu baba witũ niĩ nĩ ndĩrakũhoya ũkiuma haha ũnyingĩria ngari-inĩ ĩyo yaku ĩna macicio mairũ tũthiĩ ũguo na ugane nĩ ndakũhe rũtha tũthiĩ nguonie harĩa thitima ikinyĩte na harĩa hatarĩ thitima. Nĩ ndakũhoya ndĩnyihĩtie thiĩ nguonie ndakũhoya. PS wewe ni baba yangu na kuheshimu sana. Asanteni kabisa. Na muendelee vivyo hivyo. Asanteni sana. Makofi kwake. Mheshimiwa PS, pole kwa hayo, sikuwa nimepanga hiyo. Amesema kwa kutoka kwa roho. Ni hali ikinyite. So without kahida kandeke mwetu moja tikirie PS jete washiko ndeke mwetu washiko etagwo Jacqueline Muthoni. Wathani witũ agocwa amarĩtwa nĩguo mwaigua na ndĩ mũtumia wa mũrĩmo ũrĩa wa Kanderendu ĩrĩa twetereire gweterera. Rĩu niĩ no njugire nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ wa maua nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa PS. Kwĩrĩrwo ti kũheo niĩ ona ndiũ ingĩtua kuga atĩa tondũ mũrĩmo ũrĩa tuona thirikari tetũrĩiganĩirwo nĩ ithuĩ na rĩu nĩ tuonete nĩma ũtheri nĩ ũgũtũmĩrĩra o wega na twĩna mwĩhoko ũcio tũkuga atĩa. Rĩu no tũcokirie ngatho na tuge mũnene witũ athiĩ acokerio ngatho na tuge atĩ ithuĩ ona tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga maua na nĩ tũkwendete. Ona nĩ kwaca ona nĩ wega mũno tondũ nĩ ngũriganĩirwo twana tuitũ nĩ tũkuona mawĩra tondũ akorwo thitima cioka akorwo nĩ tũirĩtu njuĩrĩ nĩ ũrona ndĩna gĩtambaya tũkũgũra macini tondũ nĩ tũmako twarĩte koci rĩu tũcanũragĩrwo mũciĩ na tũgakĩndĩrwo mũciĩ. Mũkuona atĩa hau? Alo atĩa ewa maua na nĩkĩ gatarĩ maitũ witũ. Asante sana Washiko. Bwana PS, sitaki kuongeza zaidi ya hapo. Nĩingĩeta mũthuri wa itũra no tondũ mathani matũhĩtũkĩte program ni tũmwĩte ni ndĩramenya nĩ agĩũke etagwo Mr. Francis Karanja Elder. Makofi hapa yakikuja, makofi yake. Karoheni nĩ agĩũke onake ari ũhoro wa kũringana ũrĩa athuri marona gũkũ. Karibu sana Bwana Francis. Ni wega mheshimiwa witũ Honorable wa maua PS na ageni arĩa othe meitũra-inĩ rĩrĩa angĩona ndingĩmenya ngathĩ ciao mũndũ wothe nĩ aigua nĩ mũnyiti ũgeni gũkũ Kanderendu. Gĩkeno gitũ nĩ ingĩkena kwa niaba ya athuri aya ona ngiuga atĩ twĩna heshima nene mũno gũkorwo twĩna mheshimiwa, twĩna heshima nene mũno gũkorwo twĩna PS, ona gũkorwo twĩna ageni aya othe ona aya angĩ othe mokĩte itũra rĩrĩ. Nĩ tũraigua nĩ tũhetwo gĩtĩo ona tũkĩmahe gĩtĩo, tũkaigua gũkena nĩ kũmenya
hindi ria mutongoria wa bururi eriga haha rugongo watho uria athanire ni tuona ni urathikirwo ona twakinyite handu tukauga ici no njaro iria twirago tukero no tukiona Kanderendu mwena uria wa mathingira ni kwagia thitima ona guku irio kuo ni murakiona ici ni ciakanaga aya makenete muno haria o mundu ari na riu kuria murimo uria ni ikuringa na kuria itakinyite tugwiciria no igukinya ta haria he gatura getagwo Mundua ici cia ikurukire gwatuikire transform yo ndingicokia mwaki na thutha nginya haria hau hagitigiriro tiguke mwira ona guku ni akiwe Mundua ni naku niwe uraigua riu ndiraria na ini ndiraria Mundua ndireke ndire thitima hecirio muno tondu haria haratanywo transformer haria ona ndigwiciria no ikinyie mwaki hau heitura ringi ritagwo Karugiro mweshimiwa gwiciria ni ari uyu muno eto tigakihane muthuri uria wetagwo Esau erirwo eguture ngombo ya muru wa nyina nginya riria koya ruhiu eruirire tutikwenda Karugiro atuike ati ni koya ruhiu eruirire ona nirabatara thitima tondu kuona bara gutire mai gutire andu acio nao ni mabatie kuiguirwo tha ndaria ta muthuri wa itura tondu andu acio no thirikari ino marorete iguru matire na thina ni guku kugia tondu no maramenya mai ni nginya makiambio thio no nao no matanyite na ngwiciria ni megwicirio hindi wengi ugo kiuga tukiri na mathina maingi mweshimiwa no tukimuheage twi nake maingi no riu wa thitima reke tuge kuria kinyite ni tukenete kuria ratanywo guthie ni gutukenetie na riu ona kugutari ntukwihoka no gukugia ni aitu muigue muri haria hagireire na riu muigue muiganire tu maria mukuona mega mukue moru mututigire ntuguthondeka Karoheni ka mutheka tikaraja Karoheni ndaria wega ni gwenda mumenye ati ria twari guku na president na batoni yake yothe niguo era ni ire thitima kugu giki ni kiriko kirahinga nimugwenda acokerio ngatho muratuma PS na ndomerire ku muramwira atia kiriko ni kiahinga bona PS. These people are very happy and it's a presidential promise na thitima ni yakinya guku kuma uyathi nima mutio muona thitima no irarehirwo no enao ndenda munjire thitima eno ri mwereirwo no no wamwetirie thitima etagwo atia wa maua niwe wamwetirie thitima nake president agika atia akimwirira ni mukugia thitima within 6 months no ni yoka gidi agioka yeye mutia amukira muri akenu. Bwana PS yangu ni machache, ni hayo tu. Ningependa kwa sasa nimwalike mheshimiwa wetu mpendwa ambaye achukue program kuanzia hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ wa maua